kwena oteti muhiu muno makirio koretwo githie na mbere na nindiraiguire athuri ni maratũnganĩte muthenya wa Juma na Jumamothi na athuri kuria Kiamba marakorwo makiaria na mwario umwe na maroiga kwa hinda rĩrĩ moiga mekunyita mbaru mundu muna uria ugukorwo akirikia itena rĩrĩ riratigirwo ni mumbunge uria wirega gukorwo akihuruka na marakiuga ni tondu tithira ni rukoretwo maririe king'ang'a-ini magikiugao marenda gukorwo makinyita mundu wa Jubilee Khaled Jama gukorwo ariwe ukarirukia kana magathura tariki 15 ndio kana siasa icio ni ciguithe tondu we ukoretwo Kiamba reke njuge atiriri riu tiga gukorwo Kiamba ndi muikari wa Kiamba na undu uria ingiuga ni ati wa mbere siasa cia Kiamba tiga cithukirio ni ageni ni hire na thayo na undu wa keri wa uria ungenetie na Kiamba ni ati ni kuri na kanyamu karathiururuka kugu uguo koguo Jesse ndirakorwo yumirwo tondu kirori gia kihituka kana ni kia mwena uyu kana ni kia mwena uyu Jesse ni irona ni kuri na githurano kirathie na mbere no mundu gwitwo kihumo kwi maundu maigana ona ingienda kugweta wa mbere ni undu ucio wauga uhoro wa thuri kwaria na mugambo umwe ni gukinyaga ihinda mugecokaniriria kana mukeita kamucemanio ona thiini wa muturire wa mundu ni hakinyaga kahinda ukeita kamucemanio na hindi imwe ni tuonaga kai mundu ureyariria kai muguruki no ni hakinya handu ukanjiriria kwiyariria we kiumbe riu ikaria Kiamba ni hena ciuria mareyuria tondu ni turathie guthurana ri ta riu reke ngwire thirikari uyu yothe kana mundu wothe urenda gukorwo giturwa-ini ndathia gwetha giti atuike opposition athia gwetha giti niguo atuike ni wa thirikari riu angiko twina mweke wa gwikira mundu riu ithuĩ ta ikaria Kiamba tondu no mwaka umwe na mieri iganona itigarite in fact ni mwaka na mweri ni mwaka actually ni mwaka na mweri ni mwaka na mweri twirwo agikorwo gutire no ndu guthie na mbere agikorwo tugubuata uria gatiba yuga ni mwaka na mweri uguo undu uria wiho ni atiriri ni tutigithukanie siasa cia 2022 na githurano kiria kinini kirathie na mbere muguga na kiria kirathie na mbere Kiamba koguo ndirenda kuga atia na njira nguhi ni tuone atiriri uria thirikari iria iho ingitwikira kuhitukira uria tuguthura because right now kwina siasa nyingi muno na kihumo reke twaragie ma na noguo nderire andu muthenya wa Wednesday kuria gwa Kameme kayo ka muingi thiini wa show itagwo Baratha ngimera atiriri ihinda ni rikinyete ati tu andu maroka kuhuthira Kiamba tari laboratory ya national politics no ni ihinda ikinyu andu a Kiamba mamenye atiriri tutiriho kugerio tari ithui tester ka kiama ni gikuruta wira ka giti kuruta wira na niho nginyaga handu ngera andu metagwo aruriri atiriri mundu gwitwo kihumo tondu twatengera o tuthiite ku iri mwene wega hindi imwe ukarugama ukeyuria atiriri ndorete ku ndaingira nyumba iriku tariu nie njugaga akorwo he andu magirwo ni kuhe mutongoria wa bururi gitio gutukira ithu andu a Murang'a nie nde muikia wa kura wa Kiamba no guciarwo njiareirwo Murang'a ni undu wa kuria ngikomaga ri ngakorwo ngoma Kiamba no undu uria wiho ni atiriri muikari wa Kiambu County ni wo tuhete president koguo agikorwo he support twagirirwo ni gukorwo tukihe mutongoria wa bururi na no njirwo ndi bias muthenya wa umuthi no agikorwo he support twagirirwo ni gukorwo tukihe mutongoria agikorwo kuri andu magirwo ni kumuhe support iria nene ni ikaria Kiambu na njoke njugi atiriri no ona ikaria Kiamba ni magirwo ni kuonia mutongoria wa bururi twi hamwe koguo tutige siasa cia 2022 tuthuri uria tuguthura ari mundu witu Kawanjiku ni witu mundu gwitwo Kariri ni witu aci angi matigarite ri no waitu ni tucagure mundu ti tondu wa siasa cia national tucagurane guku ground na tumenya ati tutiracagura mundu athi opposition turacagura mundu gukarikie wira onoko ni uria koinange ambitie ri arikie 2022 ya kinya riu no twiciria atiriri no ucio wagirirwo ni gukorwo akiingira na no magakorwo kurutigitie mwaka na mieri iganona thegio na tondu atumenyithania na karatathi ga keri ni tondu ni twaingira cigio teti na ni tondu ni cirario horo wigie kuria Kiamba na by election yathie na mbere nginya kuria kaba muguga na ni ndrona ni kurai na mucemanio munene makirio rakoretwo ugitabanio wa campaign na andu a Jubilee matongoretio ni maito wa kuria county ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege na mundu gwitwo
mũtũmĩrwo Agnes Kavindu wa kũrĩa Machakos na mũnini wa governor Joyce Goge nĩ amwe arĩa marakĩrĩ kũu gũkorwo makĩhũrĩra Deve Karijama na marakorwo magĩũkĩra mũnini wa president akĩrĩa marakiugire atĩ arenda gũkorwo agĩtwara andũ a Kiambaa mwena wa mũng'ethanĩro nawe mwenyewe thirikari-inĩ na ndaigua gweta mĩario ũyũ na nĩ marakwĩrwo makiuga mũnini wa president thirikari-inĩ ambunge arĩa othe marahũra campaign kũu na UDA me thirikari-inĩ no nĩ marenda gũkorwo magĩtwara andũ a Kiambaa mathiĩ opposition na maraiga o toguo akorwo kĩhinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩthura atĩ niĩ ndaikia kura no the opposition mũndũ wothe akoragwo gĩikia kura nĩgetha athiĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana kuma kĩambĩrĩria ũngĩkorwo na mweke ũgĩcagũrwo kuma ground mũndũ akoragwo akĩenda gũkorwo thĩinĩ wa thirikari na andũ makoragwo thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ ta rĩu aiko mũndũ ũrĩa ũgũcagũrwo Kiambaa egũkorwo na mwaka ũmwe wa CDF CDF ĩrĩa tũĩ atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrandirĩ nĩ tondũ kwĩna gathĩna ga kĩmbeca ũndũ ũrĩa waumanire na COVID-19 koguo ti atĩ nĩ thirikari kũhara nĩ maũndũ marĩa nĩ gũtengerio nĩ COVID-19 na ũrĩa economy ĩragĩthiĩ nĩ out of COVID-19 ũgakora nginya CDF ĩrarekererio hanini no rĩu wĩ mũndũ wa thirikari no wega kwĩra mũndũ wa Kiambaa atĩrĩrĩ wĩ mũndũ wa thirikari no ũhote kũingĩra handũ gũkĩra mũndũ wa opposition no ũhote gũkora macaria wa bara no ũhote gũkora PS kana CS wa energy umwire ikaria mwena uyu kuhana ũũ no uhote gũface thirikari wĩ thĩinĩ wayo ningĩ tondũ rĩu nĩwe kana karĩa kanini mũno rĩ kana karĩa goko mũndũ no ende mũno kũigua kana karauga atĩa kana ona karĩra hanini rĩ nĩ karoragwo rĩu koguo ũndũ ũrĩa wĩho gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo atĩ waingĩra ũĩ wa the opposition no ũndũ ũrĩa ũramakia toguo mũheshimiwa Wanjiru wa Chege arauga nĩ atĩrĩrĩ you are telling us to vote like we are going to be out of the government na inyuĩ yenyewe mũrĩa Jubilee ko mũtiria Jubilee that is another question no rĩu tũraiga atĩrĩrĩ haha na nĩkĩo njugaga hĩndĩ ĩmwe tũũhinga mũingĩ mũno na angĩkorwo kũrĩ andũ matuonagia ũhinga na magatũhithĩra ũhinga ũrĩa mũingĩ mũno nĩ atetia bũrũri ũyũ rĩu tũrathiĩ kũgucia kũringana na mũrũgamo witũ wa kĩũteti no nĩ atĩrĩrĩ mũikari wa Kiambaa rĩ kana mũikia wa kura wa Kiambaa ta ũrĩa niĩ ndĩ mũikia wa kura wa Kiambaa rĩ ũranjĩra njikie kura kwĩ mũndũ wa opposition na ndĩrona mũndũ ũyũ arokĩrĩra thirikari tũtiraiga nĩ wa mwena wa ODM no wĩra wao nĩ gũtinda makĩmenereria especially mũtongoria wa bũrũri of which nĩ leader wao koguo ici nĩ ciana iria citindaga no gũikĩria ithe mahiga na ngwĩraga hĩndĩ ĩmwe mũndũ no one ta mũtongoria wa bũrũri akoragwo kĩrimũ no hĩndĩ ĩmwe mũndũ nĩ kũrora aroraga akona atĩrĩ tũkũrũa na ciana ciakwa kinya rĩ reke cirũĩ cia wona ciagimararĩ kana kĩũteti ciakinyanĩra handũ fulani rĩ tũtigũikanĩria ngundi rĩngĩ no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ta wĩyũrie we mũikari wa Kiambaa ũkĩona atĩ wa vote direct uthi opposition koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrorwo na ũndũ ũngĩ o ũguo raiga atĩ andũ nĩ maraikarire thĩ kũndũ gũtiganĩte o ũguo raigua andũ magĩikara thĩ na Karĩri kũrĩa angĩ nao maraikara thĩ na Kawanjikũ na angĩ magaikara thĩ na mwena ũrĩa which is democracy gũikarania tondũ tũtirĩ haha gũtua cira no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikĩrio kura no mũikari wa Kiambaa kana mũikia wa kura wa Kiambaa nĩ oĩ harĩa angĩikia kura na ateithĩke makĩria thagio tukĩera hau tũrona gatha tũrathiĩ Kiambaa kwĩna ithurano cirathiĩ na mbere kũrĩa Mũgũga na kũrĩa Mũgũga nakuo kwĩna ũteti mũhiũ mũno makĩria ũrathiĩ na mbere na nĩ ndĩragire kanya ga gũkorwo ndĩkuo mũthenya wa ira na ndĩragĩthiũrũkanga kũu na nĩ kũrĩ na ũteti ũratwarithio na mbere na mĩario mĩingĩ ũratwarithio na mbere mwaguo no ũguo atĩ nĩ tũtige gũthiĩ opposition maroiga atĩrĩrĩ nĩ twambe tũrĩkie andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ okorwo mugire tuhe mũtongoria wa bũrũri mĩaka 5 na andũ ake rĩ nĩ tũmũhe arĩkie 2022 nĩ tũkamenya nũ ũkaingĩra haya no hena siasa ingĩ iroka gwatuĩka atĩ kwĩna mwe marahũranĩra gĩturwa kũu na matiũĩ mũciĩ nĩ kuga atĩa matiũĩ mũciĩ na nĩ magĩikaraga mũciĩ kana ũraiga mũciĩ mũndũ ũcio ndoĩ bata wa mũtumia mũndũ ũcio ndoĩ bata wa ciana
nĩ ciaci yathie na mbere kũrĩa mwena wa Mũgũga na ndarĩ kuoira na ũgĩgĩthiĩ ground ni ũgĩkora no guo maũndũ mahana na kũra gĩtuĩka kwĩna mo marahũranĩra gĩturwa kũu nĩ makinyĩtie mĩaka makĩria ma 60 andũ acio matirĩ na mũtumia ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha matirĩ maingatirwo nginya kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ũigĩrĩrĩki na rĩu makoria nginya rĩngĩ EACC korwo ũhoro wĩgiĩ IBC ĩgathũrimaga andũ wega mũno ningĩ ũhoro wĩgiĩ integrity nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrathurwo agakorwo ena integrity ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwĩra atĩrĩrĩ kĩhumo IBC kana EACC nĩ ikoragwo na wĩra mũritũ tondu he maundu mamwe tangihota gwikira ngeji yamo iguka guthima no riu tari ũngĩrora mundu ũrĩa ũrarugama muthuri wothe ũrugamaga mũmbunge MCA nĩ gukoragwo na ũhoro wa kũrorwo atĩrĩrĩ no ahote kuramata kana nĩ aramatĩte kwao nĩguo ahote kuramata county kana ward itu koguo ni gukoragwo na maundu macio makoragwo makirorwo ni society na society ni ikinyaga handu ikanjiriria ciuri icio riu urorie ta riu urathire muthenya umwe urona kiundu ta kiu na kuringana na society ni menyaga atiriri charity begins at home wega umaga na mucii na angikorwo ndungihota kuramata gwaku ri ungiramata wodi atia koguo ni undu ukoragwo wiho family ni ikoragwo ikiheana kindu gitagwo leadership wiragwo atiriri he nyamu itagwo socialization haria wajirie kumenyana na andu socialization area ya mbere fiuri ni ya family ni o makuonagia riu family ni egutuaga mundu kuma hau ni uthiaga thukuru igagutua mundu makiria kuma hau ni ugera ni ukoragwo na arata magagigutua mundu kaimana riu no ukorwo haria ha mbere niho issue neneri na ingiuga tutingikorwo na ruhonge rurarora level iyo no riu ruhonge ruria rwega muno kurora level iyo ni aikia akura a Mũgũga tondu kugiko kwina mundu tocio that is a challenge undu ucio ungi ni atiriri ungirora rugongo ruru ruothe rwa nituge Gikuyu Mũgũga tuthiite uguo uke kuria ngeikaraga Ndenderu tuke tuthiite uguo Akarura dini ni kindu gia bata muno kuu kuri na kanitha munene wa ACK kanitha munene wa Catholic na kanitha munene wa PCA acio nio maugaga tondu no ngirora thogoto nikuo kanitha ucio ukite uthiite uguo wothe koguo ni kanitha valued kana ni andu makoragwo na morals cia kanitha so it is a society ingihota gutua itua uyu utari na kanithari uyu utari na mutumia ri ni njagiriirwo ni kumuikiria kura niguo tutikerwo ati umuthi tukire kuga ng'ania ndari na ki na mutumia no riu society ni yagiirwo ni kuoyuria ati aikodai na mutumia no ahote kuramata angikorwo ndathia kanithari no tumwihokere riu maundu macio ni society gukorwo kana ni muikia wa kura wa Mũgũga ugutua itua riu thank you leke tobe tuigire maundu mangi megie uteti uri othiete na mbere kuhiuhia ciande tukiuma thiini wa ngatheti ya People Daily ni ndona maundu megie Ruto na Raila Odinga na ringi no tukihutia hanini muno makiria garatathi ga gatandatu riu tondu riu Ruto na Raila ni mambia guikaniria mahiga iguru rigie ungumania riu maragucania no mungumia gukira uri ungi undu uria wiho ni atiriri nie ndakurire tukoretwo na minyonyo ya gisiasa riu ni hindi turathie siasa-ini bearing in mind riu BBI tumukometerera kinya mweri 20 niguo tumenye ati mweri ukite tareki 20 mweri ukite niguo tumenye kana igathie na mbere kana guthie na mbere koguo tutigutura twaragia uhoro wa BBI siasa cia 2022 ni hindi ikwambiriria gucaca na gucaca guku ni kuga atiriri mundu ariethaga gaboti line kana haria ngigerera kuringa uri ungi eragwo umiringe kiuma irima riu mundu ona tariu ni mundu wetagwo Raila uranjiririe kaundu andu ari othe maugumanĩtie riria ngoya thirikari cimoratewa direct ungirora maundu macio ni gukuonia atiriri arenda kuonia muingi atiriri thirikari iria ikoretwo ho thu ni ngoretwo ngiririirie kuri andu thiini wayo makoragwo mari aungumania nake mundu wetagwo Ruto akamwira atiriri tiga wokire thiini wa thirikari itu ugituma kurage mbeca thirikari itu ndiari na ungumania koguo o mundu ni gwethaga serikali uriro uria angihota kuiguithia muingi ati nie ndire mungumania nie ndoka ngakorwo ngikwira atiriri andu ani meguthie no kiuria kinene gikoragwo kiha
Tariu gutire mundu weciragia Kenya no tukona mathina maria twinamo kwa ihinda riri hindi iria thirikari yetagwo National Rainbow Coalition ya formirwo tondu andu acio tuonete nio mekurehe mogaruruku maria maingi muno thiini wa bururi tondu muoka andu aria othe makoragwo meciriti undu umwe mageciria uria thirikari agirwo ni guikara no riu twacoka twa mathurano wonire ni kwageire na njatukano na njatukano ino yokire niki tondu wa leadership mundu uyu akona ni jagirirwo ni gwika o ni jagirirwo ni tuikarirwo muno ni uyu o uguo National Rainbow Coalition yajiririe gwithegea na maundu matiganite riu nayo Jubilee irokire ikirikia gwithegea uguo ukona kwina mwahu uyu na mwahu uyu ungi ni ikio mundu witagwo Raila arona mweke tondu ino ni thirikari ni irakiuso na ungumania kiria kingiria haha kiria kingiendia kuri muingi ni ndereti ya ungumania na ndereti ya ungumania agikorwo kwi mundu ukahota kurua nayo after gucagurwo gutiri kindu gikarehe sanity thiini wa siasa cia bururi ta kurua na ungumania what happens kiumo niguo tukinye haha ungumania kiria gikaga ungumania ti ati mundu athiaga bengi kana agathie ithanduku-ini ria thirikari akaruta mbeca no ungumania ukana njira ihana atiriri tariu turuta wira Media Max tukero na ithui tutingi supply no tugathie tugetha mundu tari wa Media Max niguo tu supply Media Max na hindi imwe tukaigania supply okone ikombe cia rikiratha a supply igana rimwe no ugakora ni gikombe kimwe ni ikombe igiri tondu ageni makoma marigana cithiete muno ni ithano riu handu haigana riu iria ingi na itebai gutiri riu ungumania ukana njira iyo ungumania ugacoka ugakinya atiriri riu kuriwe mundu uria ugusupply agari agakorwo oya ciringi 10 ciatigara 85 ni citu na kihumo no gutire mundu tondu ithuĩ turi thirikari-ini turi Media Max ire gutire mundu ungiuga ati twina mbeca icio no wanyita that is how thirikari ikoragwo na ungumania ukaruta kawira nuthu no gakarihwo gothe no ugakorwo atiriri we urarutaga ri urahuthagirwo ni mundu wi thiini wa thirikari koguo ukoya 10% yaku kana 20% the 80% ithiaga no cio wi thirikari-ini koguo wona iria nyingi yes no wathia na iria nyingi no riu wona wokona atiriri to ndirari na 10 riri na ndirari na mweke ucio ni ahe mweke ri we thrive in opportunities na njugi atiriri mu Kenya ndakonage kata ngiungumania nito amwe itu ni mweke twagaga wa kungumania tungiona mweke ni kungumania koguo ndira conclude ungiona andu aya mena ngufia cieri na ni megutuhe uhoro muingi tondu gutiri utarenda gukorwo giti-ini no ni atiriri no tugakorwo na mweke wa kumenya atiriri no wagirirwo ni gukorwo and the last time I was here our God is not an author of confusion na ndari atu negera mutongori uri utagirire ta bururi ni tuthii na mbere na kuhoya na ni tukagia na mutongori uri awe thank you muno makiria tugithii na mbere tukumurika ndeto ikaratathi ga kana na gatano nigetha twambe tweherere ndeto iyo no mbere nene ngoro gikumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited ni maragwitira broti cia kuria mwena wa Kirima Mbogo na iria riu magwithitie thogora na njira nene broti cia 50 by 100 riu kuria Kirima Mbogo ni uguciona na 150 oi ni ofa njega muno makiria mwena wa Gikumari ni hakuhi na Kamakis mena broti cia kwambiriria 190 yoro haha Kamakis ukorwo kigwatira na broti kuria Limuru Mutarakwa Rwaburi mena broti cia 150 broti cia the kundu kwina mai na thitima varani njega muno makiria ni manyitanite na bengi ya Equity gukorwo gikuhe mweke wa mwanya na mwagiriru muno makiria wa gutigirira ati no ari hanginya 8,000 oro mweri kwa hinda ria miaka 2 ofa njega muno makiria nginya ukarikia kuriha aria nao muthi kuhitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 25 2828 0724252828 avishia shekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githura ikia 44 hari iguru Alexo Petrol Station Millennium Building Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable arandia na Jinland nigetha ukorwo kigira broti handu hega hakuhi na Nairobi handu ngeikara no goka kurumia Nairobi ninge jaza nao ni marakunegereria ciringi 60 kana ciringi 100 ureka atia o guthie thimu-ini yaku haria Happy Bill
wikire 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 nigukunengereria ciringi 60 na no winuke na ciringi 100 pay bill number 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume 100 tu Jumatatu yaku no ikorwo ya kirathimo ukihotanira ciringi 60 kana ciringi 100 tugithie na mbere ne tuthie uhoro wigie itanga ici turario horo waci ndrona gatheti ya People Daily haha ikiario horo wigie itanga andu aria me besha muno makiria na aria makoragwo na kuria mationekaga makoragwo kuria chini ya maji makigeria guthondeka kuvara no ungithutongoria no mwagiriru gukorwo ari president ona James Mwangi ni umwe aria magwetetwa SK Macharia na Redra Lagaguru Jimmy Wanjigi Peter Monga Francis Aturi Johnson Muthama na Peter Muthoka aya nio makoragwo makiuga irioneteo nuyu coalition ciguthondekwo na njira hanati jugi atiriri kono wathomire gatheti ya muthenya wa Tuesday last week yaragi uhoro wa Jimmy Wanjigi na ngwire ni akoretwo mwena wa Mount Kenya die niki arenda no ekuna he maundu areka thiini wa bururi wa Kenya atetiti watongu ni kuri itonga aria ni onjoria na aigithia thiini wa sector itiganite ateti no makorwo me millionaires no ni kuri billionaires thiini wa bururi na the first family area ikuo muthenya wa umuthi no ikorwo na indo na undu wa kuigirira thiini wa sector itiganite na ukorwo ni makiri na upper hand thiini wa maundu matiganite no tio ti ni amwe aria me indo no ni kuri andu me indo bururi-ini andu aya me indo bururi-ini ri wira wao ukoragwo ari gwika mathabu tungikorwo na mutongoria witagwo Kihumo ri presidency yake ri ihana atia magakurora politically economically and socially how can you affect their business na to biashara yao makoragwo makirizon in terms of business empire ya bururi koguo no makorwo matekorwo ukiona kama tararora uhoro wa Kirinyaga Road Nyamakima no mena indo na ku through other means koguo makoragwo makirora the business environment thiini wa utongoria wa Kihumo eta mutongoria wa bururi magakuigirira metha iguru na mundu witagwo Gikama presidency na magakorwo me analyst ega muno ni wira ucio ni wira maheo na itanga ici na itanga ici ni ciguithanagia tondu mbeca itirumanaga na mbeca ni ciuwaine no itonga igire itire nyoni riu uguo niguo gukoragwo kuhana no ti ya ngiri ndiri yarwa na no ti weki riu ona mbeca iria cinegene ni ici cia mathiriba maciringi mau ni mari inegene no ici ingi itire ona no ciogiragio kuingira nacio haria maroragira ungitua kuingira tavegi kana makaburi ma manene wiragwo maciringi mothe wape wige kando in fact ni mekaga uru muno magiro ni kunjira nji kuhindi maranjirite kinya mucibi ni uranegena no wamenya na no mwako korwo na bako riu hindi imwe ingikorwo na tariu ni ndathie handu ndakigura cai mbeca irio heana cietagwo tip no riu agiko wanyua cai waigana ria 60 wacokerio ndungi ndo kineana he level ya kuheana gatip ningi ndunginengera mundu 40 ogicikia oriri urathie bengi kanegena riu ni ukuona kaundu kau riu thiini wa niguo tucoke ha topic ini itu ri thiini wa sector ya mbeca ri iyo ndiri inegene ni andu aria maturaga mbeca no ngitua kuona nini no njokerie ngatho one of the guy uyu retwo Nadra na wa Deviki group ni umwe wa andu aria maraheanire mitungi mingi muno ya oxygen ungirora uria wambiriirie haria witagwo ndagitari Mwangi no wakwanyu Muranga kana wa gwito Muranga mena mundu ugwitwo Munga but tarora participation ya Equity as an entity thiini wa COVID-19 koguo ni andu mareyonanirie ati ihinda riri ithui we are giving back to the society agiko ni tura give back to the society ri no mwaka na ithui tugakorwo tukimenya atiriri no gutongoria bururi andu aya magikaga atiriri tari ungiko wi muteti witwo ni andu aya ri ndungitira tondu magitua kuigirira bakuri metha iguru no makwire kuma umuthi
nä ithuä tå kå rora welfare yaku å rä a å rä thiaga tondå mena mbeca cia kå igana no na må ndå no akå no iguire kwä andå mathire mirioni ĩmwe thani nä mirioni ĩmwe harä a Safari Park na kwä marä revo ĩngĩ ya mirioni 5 na angä marä revo ya mirioni 10 na angä marä o excession na matiekinyirie meaning andå aya kä rä a makoragwo makä rora kä humo nä business environment thä-inä wa leadership ä rä a roka makamenya atä rä tå kå nyitithania ng'ania na ng'ania magaiga ũũ na wega wao matigaga matumbĩ mao kĩondo kĩmwe makorwo maigĩrĩire mwena ũrĩa na makaigĩrĩra mwena ũrĩa na no wĩcirie wĩ mũgĩ kũmakĩra no ũrĩa maigĩrĩra mwena waku ta deputy president you are either the man or you are deputy nĩ mamũigĩte mwena ũcio na makaigĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa Chris Kirubi arakorirwo akĩhurũka rĩ nĩguo tũramenyire nĩguo arekaga ona ko nĩ thirikari ya Raila yoire Chris Kirubi marĩ ndũgũ na Raila rĩu ĩkĩoya ya mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta Chris ararĩ mwena wa Uhuru koguo andũ aya nĩ kũigĩrĩra maigagĩrĩra na ũgĩ na nĩ mekaga mathabu and they give analyst money kana makamahe wĩra wa gwĩka maũndũ macio mothe na ndakwĩra nĩ tondũ wa kĩ mũndũ nĩ aroraga the investment wĩigĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ta rĩu Equity rĩu ĩrĩa tũngiuga nĩ ya andũ arĩa mambĩrĩirie Equity nĩ Mũnga chairman na CEO akoretwo James Mwangi ũngĩrora kĩrĩa maigĩrĩire even in other sectors nĩ ũkuona hena billion cigana ona in fact they are heading to a trillion ũngĩkĩrora mbeca andũ aya nĩ gũkwĩra no tũrani bũrũri mwaka ũmwe rĩu ũngĩkĩrora wega matingĩenda itherũ rĩrĩkũ nĩ ũkũigua atĩ ũmwe wao nĩ egũthiĩ kũgũra outside the country akahũthĩra billion 40 tutiraiga uhoro wa mirioni 40 bilioni 40 mundu ucio no mwaka akorwo akienda security ya utonga wake na rimwe ni maikaraga thi maka reason together na ndakwira ma reason together niki tondu utonga nduruaga na andu aria meindo mendugu muno tondu mbeca ni ciguanaga thank you atiriri maciringi ndaigua nimo maruaga no gutigire rutogo kiuga riu uhoro ucio ni uhoro wa ma no ngirora ta riu ngukwiraga last week maciringi nimo maruaga na magwita andu aya ri no muhaka uthie ta riu tureragwo coalition ino ya Uhuru na Ruto andu meciragia ngayathire ciathire ciikurukire these guys played a major role kumarehe hamwe na kuringana na ngathĩti yo ndirakwira last Tuesday Wajigi niwe warehaga andu aya hamwe Kinya Kalonzo akirwo no wacererwo twakwirite tene riu no woire gite gia speaker na ni mundu umwe aracraft wira ucio no arugamiriire investor angimena haha rungu mabilioni ma mbeca na undu wa muico no wega kwira mwiroreri muthenya wa umuthi andu aya no makoragwo makirora atiriri wona twakunengera ri what is it in your government for us ithuĩ tũgateithĩka kiu nikio kiugo thank you nĩ tũthi na mbere nĩ tũhiũke ngathĩti-inĩ ya The Standard na itonga we wakĩnjĩra nume gĩtonga kwangia niĩ ndeire ki katarĩ kĩo mũgĩkũyũ akĩũragia ũguo na nĩkĩo ũraigua nginya andũ aya nene mũno thirikari-inĩ megwĩtwo mathiaga makiugaga yes sir nĩ ndoka na arenda gĩtĩ kĩa president na nĩ tondũ nĩ aramenya harĩa gĩtama gĩkwarĩrwo mbeca iria kũigĩrĩrwo hau ukono wagathamaka tuthie thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi ka mbere na nĩ ndĩrona tũkĩamba gũtiganĩria Raila na Ruto hau igũrũ mũno makĩrĩraria ũhoro wĩgiĩ arutani anene thĩinĩ wa mathukuru na kũragĩtuĩka rĩu nĩ mambĩtie kũremera minister wao kana minister wa gĩthomo Professor George Magoha kumana na marĩhi ma igũrũ marĩa maragathĩkĩrwo arutwo na kũragĩtuĩka rĩu mathukuru maya principals mareti aciari kuma kana gatagatĩ ka 5,000 nginya 35,000 magakĩmera ici nĩcio thii wa na mbere nĩ cia development na mbere onengeretwo gĩtĩ kĩa form 1 nĩguo mareka ũkorwo twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ nĩ mũtugo mũru mũno principal gũthiaga against thirikari tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuhana ũrĩa kuhana nĩ ũndũ wa COVID-19 thirikari nĩ kĩararora maũndũ matiganĩte no na tutanathi COVID-19 rĩ this the next term which is the first term will be the shortest term in terms ya gũkorwo atĩ
twahingura thukuru mweri wa I think 26 of July niguo tugacoka thukuru tukahinga October koguo ni gashort ni kanyamu kanini ni tamu nini muno koguo murire muikarire wa andu aya ni yagirirwo ni kuonania atiri to ni atuika short ri o uguo yatuika short noguo ugucokia mbeca thi no njugi atiriri he maundu mamwe twagirirwo ni gukorwo tukimurikana maita meri no turore principal na ritho rihana uguo kuona ni arakiuka mihaka no he undu ungi aciari matatwiraga na marega na ndiraiga uguo ni tondu wake hindi iria aciari metwo muthenya wao wa aciari na andu metagwo board of management nio mathiaga gutua matua ma mbeca ici I tell you principal ndari na kihoto gia gutua itua ati ndiretia mbeca cigana aciari na muthiaga mukaiga atiriri twina project hano ni twaiguithaniria tukorwo tukiongerera o murutwo 3,000 nio majority mauga uguo ri they gore nio mathia na njira iriku riu ukihingura ta riu murutwo mweru wa thukuru etagwo Gogogo secondary agakora last year aciari ni macemanitie na makiguithania atiriri o murutwo ari rutaga 1,000 koguo it was an agreement between the BOM and the parents riu ukuhura principal haro itari yake tondu principal ndagiriwo ni kuongerera ona ciringi hatari na ithini ya board of management na aciari no muhaka makorwo me involved koguo ona tukihuraga principal tondu ni tuhuraga arutania ya nene twiyuragia atiriri kundu kuu ni kuri board kundu kuu ni kuri aciari ni aciari maiguithanirie kana ni principal raigirira koguo no wega ona maguha agituaga itua who is our CS na ni arakiruta wira mwega ona agituaga itua ri tukamenyaga atiriri no watua itua no aciari maraugite ati tondu riu hena contrary information watu atutikari heo no aciari thukuru acio thukuru iyo ri maraugite ati hau kabere kana bodi ya thukuru iyo matiragite nyingi muno makira no na riu ni gatagati ka 3,000 nginya 3,35 niguo ndigati o thukuru ri ni mbeca nyingi muno o thukuru ri riu no ukorwo kwina 5,000 eretio thukuru fulani nikio rerwo ati between 5 and 35 koguo he mundu uretie 6 he mundu uretie 10 it depend with the school koguo thukuru ile rathi ri niwe mataga wathiku na hindi imwe kuri andu kuri aciari disparity ya mbeca disparity ya muonere wa mbeca between muciari witagwo kihumo na muciari witagwo gikamari igakorwo ni tofauti no riu aciari aria me mbeca aria metagwo kihumo ri magakorwo ni aingi na ni moire moko nie no nguona tuongerere ni undu wa ni ciana citu turakira ndomuka ni ciana citu turakira itangiri ru nguona tuongerere cikorwo ci 10 riu ukoraga thiini wa mucemani wa aciari kuri aria akihumo ni o makiragia agikama kuri aria marahinyiririo no riu ukora thiini wa democracy because even in school maita maingi tuhuthagira democracy riu democracy ni kwirwo as many of that opinion oya imoko kule teacher speak oya imoko iguru ndarira andu acio riu mundu witagwo principal akoragwo secretary majority maraigire tuongerere 6 igakiongere ikahitukio riu ogiuka wi muciari mweru ri ugakora principal ena irua no tiwo waigi koguo ni wega ona acia mundu gwitwo magwa ministry ya education ikirore atiriri aciari ni marongerera indo excess kana board ni yongereire indo excess Thank you. Tuthie na mbere na tuhiuke karatathi-ini kangi ni tondu wa mathaa maitu tume the Standard na ndrona hau kianda no yaritio horo wigie ngumuthurano iria iku gatagati ka Raila na Ruto iguru rigie ngukumio na tuka thiini wa gatheti neyo ni guthianga na mbere na gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere ni tuyo ndona noyo ikirirwo ni kiambiriria kieru na ni giguthianga yes hena mbeca Raila aratuika ni arire na aroiganie mbeca icio ndiarire no ni tugukorwo tugikinya hau ni twambe tuthie haria cia kazi kwa vijana kazi kwa vijana na wakiuga nginya World Bank ni akorirwe kirekereria riboti na ikiuga gutire mbeca ciorire wakiuga Ruto kogo Ruto aroga tare kumuhura akimuhurwo ni tondu nake ni akimurumiria muno na ciegie ungumania ndakwira uhoro wa ma riu ni hindi andu mekurutana nguo igi siasa na miario na ti hindi ya mbiriria no gutuhenia makora gwitagwo gutuiga iguru niguo tuone uyu ni mwega gukira uri ungi na ndaigire itua ria muico ria muikia wa kura wa Kenya no wega tuyuragia atiriri turari uhoro wa ungumania niki we no akiusitwo naguo we no warire mbeca cia no riu thina wa bururi witu ni muikia wa kura
tondu niwe gatwitua na niwe withuragira mundu iko twiragwo tuigirire CV metha iguru waneka ni undu ungi no riu muingi ku control kihumore ke ngwire waiga urathie njira eno uguthie njira eno waiga urathie njira eno ni uguthie njira eno no ngwire atiriri tariu kwina ikihuhukanio gikuo na no woneka gi bururi mugima no kihahaitu andu etagwo Mount Kenya niku utitiuria muingi piu ukirite no rathie na mbere ni ithui twina kanua karia kaingi muno no ukorwo wivu yo ikuo tio tugathie nayo mwaka ukite thiini wa githurano na ni tukaheo indication njega kuma ndithemba guthie na mbere tugakorwo twina murugamo mwega muno wetha ni ungumanio kwariririo ni BBI kwariririo mwerekera mwega ni uroka na andu matikamake kwina rwimbo rweru haya karatathi gaka na ka Daily Nation kararia uhoro wigie kiama kia Jubilee koratuika ni uko gigicenjia ginya rogo yakio ni uko gicenjia ginya marangi ni tondu kuri na miario iragithie na mbere na miario ni roneka ni thiete na ni nyitite thinga iguru rigi uria kiama kia Jubilee kingenyitana na kiama kia ODM na kuri micemanio ria kirariririo ya gukorwo kiaririria ndeto yo wa mbere ungirora andu acio me hau ri ti andu ahotu no antu sati tugure twa manyita mari othe na ni urakiona uyu wina nguo ya mahua uyu wina nguo ya mahua hana ina orange na yellow ni ukuona he undu akoragwo akiuga andu ni mamuhuthagia o uria akoragwo hana ri makani kuigwa nake no gitanga kiugaga ni akoragwo na angikorwo arago mwacemania na ngari yake hana kibu yathi yakora green igacenjia kana green yakora kundu kwina yellow igathi igacenjia kara koguo athia na ngari ta icio na ni aturire sati ndacokagira koguo na ta ndacokagira riu ungikirora andu ta cio ni andu mena indo ndenda kuga ati na njira nguhi o uria ndakwira itanga ni ciaragia na wateti a kirathi kia iguru ni moi kumenya atiriri tugikira deal na kiama kiriko niguo tugakorwo thiini wa thirikari ya 2022 na njugaga atiriri kihumo atetia ya monaga mbere maita maingi gukira muikia wa kura ithui taikia kura tukareherwo nyungu nduge tumenye kani ino tukuria kani ino engi tukuria no nyungu ni nduge na andu matigae kuga ati nio maruga siasa bururi-ini siasa ni kurugwo iruga turehagwo either ni acio tugire atongu kana riu ni ateti taya makamenya atiriri tungiruta wira na ng'ania ri no tuingire thiini wa thirikari tondu o uguo twari uhoro wa kiamba gutiri mundu wendaga ati araruta wira na hinya atuike opposition na gutiri mundu ungiigirira giturwa gia presidency akienda gutuika ati agakorwe namba igiri enda gutuika namba ki namba emwe na njuge atiriri o tugithia na mbere na siasa icio kwina siasa irathie na mbere thiini wa Mount Kenya ati ndirahuranira giturwa kia deputy president gutiri giturwa gitagwo deputy president gutiri giturwa no unengerirwo na nikio ndaiga andu maikare thi meciria atiriri akorwo tutikire hari iguru ri turathie nau niguo tukorwo tukimenya atiriri namba igiri witu ni uyu no tugage na kuria gicagi-ini ati nie ndirahuranira giturwa kia deputy president gutiri giturwa takiu ni presidency ikuo you either go for the presidency kana ugithie gia mundu witagwo governor senator MP women rep kana ugithie kia MCA aya nikio ndirakwira atiriri tondu ikurikitie hau Jubilee ni itagwo kumetamorphosize siasa ni ithiaga igikuraga koguo kiama ni kiendaga kuribrandwo niguo kionekane gikieru no na tukiribrandaga Jubilee ri ni wega kwiyuria atiriri are we in the right track ta Jubilee tondu riu ni twanjiriria gwika maundu maya mothe ni kuri andu aria ene ciama na kiama kia Jubilee ni kionanitie ni kiriene ni andu meciragia gitire na ene ungithii kiama kia ODM ni kiri ene kana atongoria a kiama kiu aria matuaga matua thiini wa kiama kiriko koguo branding ino irathie na mbere ODM enginyitana na Jubilee repercussion ni ki repercussion kana undu uria ungiumira out of that ni kindu ni maundu matiganite wa mbere agikorwo mangithie mahana uguo thiini wa githurano gia 2022 no gukorwo na demand nyingi kuma Mount Kenya tondu watwira tuthie guku ri twathie tuye ati
no witå wä thä-inä wa thirikari ä yo tondå kä rä a twagäirwo nä gå koragwo tå kä å ria nä kä u ndakwä siasa is interest and numbers we have the numbers but this time round tå ronekaga tå tarä na harä igå rå koguo nä wega kwä å ria atä rä rä no tå korwo thä-inä wa thirikari ä yo agä korwo no tå korwo rä twä ha ucio nä å ndå å mwe koguo Mount Kenya nä gå korwo ä kä å ria mwatå twara kå u atä a nä tå gå korwo thä-inä wa thirikari nä kä mena kä å gitå number 2 mangĩnyitana na ĩkorwo effectively ta rĩu wave ĩrĩa ĩkuo nĩ ũrona UDA nĩ ĩingĩrĩte Mount Kenya na njĩra nene mũno nĩ mekũhota gũkonora UDA kana kũmunya UDA mĩri ya UDA thĩinĩ wa Mount Kenya no mahote kũmĩruta thĩinĩ wa Mount Kenya number 3 nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto who is a prime candidate thĩinĩ wa presidency no ahote gũkorwo agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri atunyĩtwo gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya in my own opinion if NASA no ikorwo ĩrĩ o hamwe mongerere Jubilee no anyita mongerere Jubilee Ruto no akorwo ena ihinda iritũ gũtuĩka president agĩtunywo gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya because the Uhuru Ruto government majority ya kura ciao yaumire Mount Kenya. In fact, the other side yatureheire either 1.8 to 2.5. Riu no utare inyuĩ mwari na kura cigana. Gĩthurano gĩa gũcokerwo matiakinyirie 1.8. Aria tũngiuga nĩ Rift Valley. Meaning andũ aya mangĩhota kunyitana metagwo Jubilee na makorwo Raila nĩ akorwo na kĩndũ twĩtaga niĩ njugaga security ya kura ciake ri atĩ kura ciake mutina munya ri Ruto no akorwo na challenge and I'm not saying that he is not going to win what I'm saying ni atiriri analysis ni kuga atiriri agitunywo gicunjĩ kinene kia Mount Kenya no akorwo na challenge ya gukinyia threshold. Okay, thank you. Lero mahinda maitũ nĩ koine kĩrĩa tuga nĩ kũhithũria marĩa mahithe tugakorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa matakĩandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ tũrĩkie na ngathĩti ya The Star nĩ njũkĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda kũmũrĩka no tũtirĩ na mahinda na ngathĩti ya The Star irakiuga atĩ Matiang'i to super CS nĩ ũragĩtuĩka nĩ akoretwo agĩthondekwo gũkorwo atuĩke mũndũ ũngĩtĩka mũndũ nĩ Raila Odinga na kũragĩtuĩka ona mwe makiuga ngathĩti ĩrakiuga atĩ ona nĩ akoragwo akĩonwo ta agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga kũratuĩka nĩ akoretwo amũnyitĩte guoko mũno makĩria no akĩona nake mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩmũiga gĩturwa kĩrĩa tũngiuga kĩbatiĩ gũkorwo kĩnyitĩrĩrwo nĩ deputy president. Ũngĩrora siasa cia bũrũri ũrĩa ikoretwo igĩthiĩ no tuge maũndũ merĩ haha agĩkorwo he mũndũ ũkoretwo powerful minister nĩ Fred Matiang'i na kĩrĩa gĩtũmaga endwo mũno nĩ mũrũgamo wake kũrĩa guothe athiĩ tiga nĩ ndoketi ĩno ya internal security wĩ rĩu tũtikĩmũiguaga mũno no mahe maũndũ mamwe wĩ internal security ndũngĩkorwo na mĩario mĩingĩ tondũ kũrĩa nĩ maũndũ maria ukoragwo gikirora hana ni maundu tarabatara gutinda ukira muingi tumana mutiambai twaiga ni mukunyitwo tumana kenoti twaiga munyitwo riu no mwaka maikare thi mari uguo uyu ni minister ukoragwo ni tawe prime minister wa ihinda riri to niwe witaga ma minister maria mangi ukaitucire aiga development cia githii ciguthii uguo niguo ciguthii aiga cia central no mwaka atume ma CS kana ma PS kana CS uguo niguo akoragwo hana no njugi atiriri mundu ni gupackage wa package agwo agituika mutongoria wa bururi no mu ya bururi ni atiriri tariu turaririria between Raila and Ruto kindu kiria kingituika Matiang'i akorwo ni atuika prime niki muthenya wa umuthi na reke njugi yo ni mundu witagwo Raila angieheria ambition ciake auge kuringana na uria kuhana nie ndaiga umwe wa Nyanza tumunyite mbaru mundu ucio angicoka akorwo ena backing ya the state no akorwo mundu prime ndaiga no ahote gukorwo president no riu ni mwamutua the most prime candidate utarari thiini wa gitama kia uteti thiini wa bururi. Thank you muno makiria ndirakiona mahinda maitu ni makiinikiriria tutikuhota gukorwo twigethie na mbere na ngathĩti nĩ kĩarĩtio horo igi icera rĩa kũrĩ kambaini rĩa thikũ igĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makiria ngathĩti ya People Daily nĩ gĩtarĩirie maũndũ macio mothe na ũhoro wĩgiĩ Pope Francis gukorwo agĩgĩthie gũgĩthondekwo ni colon cancer kana ni cancer ya mara kikoragio gĩkũyũ kĩrĩa cancer ya mara ũhoro wĩgiĩ Haminwa EACC gukorwo kiuga
yo gutire mundu yagitumite ithu turatumanite ku yes na no wega mundu agaikara ge secure tondu undu ucio ni urarigithia andu na mundu ucio ni akiagirirwo ni guthikiririo niguo akimenywo ni acio marathiite gucera gwake. Thank you. Ni tondu wa mahinda ni tungiakiaria maundu maingi no ngukunegereria kanya nigetha ugitwe kiugo kia umuthi na kia wiki eno. Njugi atiriri twaririe Wanjiku na Wanjiru last week no umuthi no twaririe Kinyanjui na Kamau ati siasa ni iguka na ni nyingi muno na gutire gwakorwo na nditimurano thiini wa gicigo kia Mount Kenya ta nditimurano ria ekuo muthenya wa umuthi na koguo Kamau na Kinyanjui ni wega tumenye atiriri matibari kuna ni marugamanite na Kibaki koguo tirita ria mbere gukorwo kwina maundu maya no tutire twaikaniria ngudi tutire twaikaniria ihiga ona rita riri tutigetikire ageni matume tuikanirie ihiga nituthie na mbere na kwendana. Thank you muno makiria cio nige kama wa Mwaura na ni twakorwo tugikihutia maundu maingi maria twahota mahinda maitu matwitikiria kurigana na uria mahithikite kuria no nginya tukigeria kumahithuria nigetha ukorwo wina umenyo toria wagia naguo rucini ruru rwa umuthi aiguo horo wigie itanga timotige na thutha Argumenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni itongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box gatagatĩ ka mangĩ maingĩ na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi thutha wa thikũ 4 wa mahe order magakũrehera mafati gwaku gutire marehi ma transport koguo marakurehera mafati gutari na marehi o mothe ogwitio ria 50% deposit icinge uri makinye mafati gwaku wera ukokerea na installment no uri kahora warikia makurehera mafati kimahurire thimu kugerera 0700 883399 0700883399 kana 0711883399 ngino marikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Kiarandirie na Penta Mabati wigire mabati na thogora mwega na mabati maikiro kia iguru. Jaza ciringi 60 na ciringi 1,000 tugicokereria no tuguthie na mbere na gukumenyithia ati ni turakunegereria mbeca icio na njira guthie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 akaunti marege kiugo Jazo tumaigana rimwe ni gukona ciringi 60 ciengiri kana ciringi 1,000 paybill number 429393 akaunti marege kiugo Jazo tumaigana rimwe ni gukunegereria ciringi 60 kana ciringi 1,000 tobe tukirio hanini tugicokereria non sizi haha na wakiri Ndegwa Njirũ aya haha turacoka.